haguthimwo personally ni dithimetwo tondu ni ndiui. Ucio ni umwe wa arume kuma guku bururi-ini uria we augite ndangithii thibitari guthimwo kana ari na murimu wa mukingo kana ndari naguo. Undu uria ni kionereria ati arume aingi matiui kana mari na murimu wa mukingo kana matire naguo. Undu uria ukindiritwo ni uthuthuri uria wikitwo ni ruhonge rwa kuhurana na murimu wa mukingo rungu rwa urumwe wa mabururi-ini rwa UNAIDS. Gikundi giki oho ni kiugite arume acio kaingi ni mamayagiririo horo ucio wa kwenda guthimwo na kwimenya. Kuringana na murugamiriri wa gikundi gitari gia githirikari kiria kiromboyagia aria mari na murimu wa mukingo guku bururi-ini Joseph Gatimo ni ugite ti athuri aingi mathia guthimwo kana mari na murimu ucio. Muno arume ni makoragwo metigirite horo wa guthi thibitari na nikio ukona gitumi mundu ni agwikara ageciria ringi tondu mutumia yake ni athie ni athimwo gatua ringi status ya mutumia no tayo yake. Kuringana na athuri aria metikirire kwaraniria na ceceni ya Kameme TV, aingi ao marauga hatiri bata wa gwithima makiuga ni meoe. Kiria gitumaga ndigathimwo tha ici kaingi na kaingi ni tondu ni thiite na mbere ni hindi ndathimirwo ni ndaiguire ni hagirire ni njagiriro ni ndamenya status ciakwa uguo ni njagiriro kwimenyerera na guikara mundu ukwimenyerera ndagakituika wa kurwara. Andu aria marathimwo magienda guthimwo ni andu aria matari ehokeku wega kihiko-ini. Ni kuri andu akuruga haha na haha ni andu tacio ni magire mathie mathimwo mundu amenye status ciake tene ni tene. Nie ni thimitwo tondu ni ngikite uhiki ni ndiwe. Gatimo akauga uyu ni ugwati mundu gukorwo akitikia na ndathimitwo akamenya uria huana. He bata muno mundu athie kumenya status yake tondu ni njira imwe ya kuhota gutua na kuoya itua riria riega muturire-ini wake na kubanga muturire wake ona kuhota gukorwo ati agisupport ginya family yake nigetha ona makorwo mari na ugima wega wa mwiri tondu hari muthuri gukorwo ati ni eyui ona kuone important tondu wa gusupport family yake ndageterere riria akaigwa ringi mwiri ni wahinyiririka ati ni rwa guthii guthimwo kana eterere mutumia ati athimwo ati eterere ati ni agutua ati itua ati ucio niguo ati status yake. Ona kuhana uguo Gatimo ni augite haaro ya kuhurana na murimu wa mukingo no ihorwo njeki athuri mangitikira kunyitana na gutigirira ni manyita itemi hari haaro iyo. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.